tugicokereria na hena ciuria nyingi muno no utanoka ciuria Noera Kevin Njohi anyua chufa inya kaiga tonini akaiga imwe ugathambio higo yes wacoka wauga dawa ici pain killers yes Daure na keki nyama choma ici turaria na ti kuhura biashara kana ki nyama no urie in moderation ya gutharukia no urie in moderation kiria andu itu matari ni moderation tondu one thing especially protein waria no nginya irethererio higo-ini especially irio icio cingikorwo cikiritwo gacumbi kaingi ni undu wa especially go spice kuigua igie na cama thina uria ukoragwo ho ni ati cumbi uyu ni uriisaga pressure yaku so angĩkorwo wĩ mũndũ ũranagira low high pressure kana nĩ nyua ndawa cia pressure cumbi ũyũ wakĩra pressure nĩ kwambatagĩra yambatagĩra ĩrĩa rĩringa higo thigara ciĩ thĩna mũno na higo na thigara itithiaga directly na thigara gũtirĩ kĩgetagũthaga tondũ ona cancer nyingĩ ũngĩrora risk factors nĩ thigara kĩrĩa thigara ciĩkaga cingĩraga mĩkiha-inĩ over time thigara nĩ irĩ poison nyingĩ mũno na poison iria nyingĩ ikoragwo nĩ atĩ even heavy metals thigara nĩ irĩ yaingĩra mĩkiha-inĩ yaku ĩkosaga inflammation kana wũimbo na yanjia kũimba mĩkiha yaku nĩ yũkaga ĩingĩrĩte kana ĩnyihĩte atherosclerosis hau nĩguo ĩrĩanjia na wona wanjia ĩyo process ya atherosclerosis nĩguo pressure yaku nyingĩ kwambatĩra na yanjia kwambatĩra tondũ iroka ĩhingĩte tũmĩkiha tũrĩa tũnini ona ĩno mĩnene nginya ĩyota mũkiha ũrĩa mũnene ĩgoka wona rũĩte pressure no nginya ĩrambatĩra na wona pressure yambatĩra nĩ nginya wĩkore ũgĩthiĩ na pressure ũkĩgũtha higo especially angĩkorwo ndũrarũmĩrĩra ndagĩtarĩ wega hena mũndũ wanjĩra atĩ kaĩ ndamaka ũhoro wa gacohi no nĩ andũ arĩa manyuaga ndamakĩra rightfully so tondũ nĩ kaba kũmera ma tondũ rĩngĩ nĩ kwaga information nĩ kwaga rĩngĩ yagaga gũkorwo ho na andũ aitũ ũkona magĩka maũndũ maya marekwo na the other thing nĩ marakara maya ũkugaga wakanyuge ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũtinda na marakara ũngĩkorwo na mena gũkorwo ndũrakena gũkorwo nyingĩ wĩra waku ũkoragwo wĩ very stressful nĩ ũtindaga persistently ũkĩrelease nyamũ ici twĩtaga stress hormones cortisols na kĩrĩa hormone ici ciĩkaga persistently mwĩrĩ nĩ ũproducaga catecholamines nyamũ ta epinephrine na norepinephrine icio kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũrĩici blood pressure yaku na igacoka ikongerera cukari waku mwĩrĩ-inĩ na wona ciongerera icio igĩrĩ kĩrĩa igwĩka nĩ atĩ over time nĩ ũkũgĩa cukari na over time nĩ ũkũgĩa pressure na nĩkĩo ngĩũria andũ aingĩ tondũ I really am always curious kũũria mũndũ pressure ĩno nĩkĩ gĩekĩkire nĩguo yanjie agakwĩra nĩ gĩkuũ nĩ kaũndũ koru ndonire kana nĩ stress ndarĩ nayo wona ici cianjia hau nĩho mũrĩgũthanĩra na higo na nĩho mũrĩkorana tutigũtuĩka very serious no horo ũyũ handũ manyiraga arĩa angĩ nĩ andũ me makoromo no marware actually gũtirĩ kĩndũ kĩega nĩtũraga mũndũ ũcio ahana nduma nĩ kũmena andũ yes he kĩndũ na nĩkĩo twĩkaga exercise na nĩkĩo na gĩtũmaga ũngĩka exercise kana ũngĩikara wĩ mũkenu nĩ ũrĩ endorphins ciaku ũriricaga na nĩkĩo ona andũ arĩa mekaga exercise makoragwo makenete ũngĩkorwo ũkenete nĩ ũkorwo endorphins ici rĩ nĩ irelaxithagia mwĩrĩ wona cia relaxithagia mwĩrĩ rĩ pressure yaku ĩgagĩthiĩ thĩ okorwo nĩ cukari waku ũgagĩthiĩ thĩ no ũngĩikara ũrakarĩte you know ũrakarĩte muscles ciaku cia ũthiũ iria ikoragwo ciĩ nyingĩ ciĩ tightened na iria ikoragwo ikĩruta wĩra it's over 72 muscles iria ũragucia no ũkenete you know that very easy no ũgĩe mĩgũtha absolutely yes to nĩ muscle ũrĩa ũratinda ũmĩkĩte Viagra ĩrĩa ĩkĩringa ngoro rĩ ĩciringanagĩria hamwe na higo kaingĩ Viagra ndĩgũthaga higo na Viagra kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ gũkũria ĩkoragio one Viagra nĩ ndawa ĩhũthagĩrwo kaingĩ nĩ andũ arĩa mena thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ ndũkaga tũhũ ũrehagwo nĩ kĩndũ so majority ya andũ aitũ kĩrĩa kĩngĩ ĩkoragwo kaingĩ nĩ cukari na kaingĩ nĩ pressure harĩ pressure rĩ wona wanjia pressure yaku ti controlled Viagra wamĩnyua cithiaga igakora enzyme ĩtagwo phosphodiesterase enzymes ĩka-inhibit so ũkagĩa na all of a sudden thakame mĩkiha yaku ĩka-dilate ĩgatũha wona ya dilate ĩngĩkorwo rĩngĩ ũtũire na pressure na ti controlled mĩkiha no ĩhũre
na that's why ikoragwo na kiria ngoro ihuraga ta baruni guku mabara nä tå mä kia tå tå thagiagwo nä kä rä ona no å gä na abrupt pressure kå gwa kana even ndawa ici cia pressure iheagwo andå no ireact na ndawa ä no å kore rä ngä ona å gä twara å rå gamä te må ndå å cio nä aringä ka tondå pressure yaku nä yagwo rä mwe. Reke toke kuri we Nancy wa ng'ombe kia nä gå korwo na caregivers må ndå nä mwagä a successful transplant na kä rä u no maumaga thutha tondå ngũiguĩtwo iga atĩrĩrĩ mwarora mũkona thĩna wa mũndũ ũyũ kidney ĩno higo ĩno no yarutirwo no ndaigua atĩ ona yarutwo tarĩ na rũgendo rũngĩ rũnene mũno. Ti rũgendo rũnene tondũ wa mbere tũgĩqualify mũndũ ta candidate nĩ agera nginya he mũndũ wĩtagwo counselor, social worker na njuga atĩ kũrĩ nginya bodi ikaraga thĩ kamĩtĩ ũtanĩkĩrwo higo andũ othe makauga twekĩra higo kamĩtĩ we ĩkoragwo nao koragwo na ndagĩtarĩ o acio koguo hena ndagĩtarĩ hena ndagĩtarĩ hena social worker hena counselor ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ndũ ti mũthemba ũmwe kũrĩ wa ngoro kũrĩ wa higo kũrĩ wa mĩkiha arĩa mageka othe surgery arĩa makanyitithania kũrĩ wĩra wake athomeire kũnyitithania mĩkiha ĩyo ya higo ĩyo metagwo vascular surgeon wa gũgũkomia ndagĩtarĩ ũrĩa ũkomagia mũndũ anesthetic ĩyo othe nĩo magaikarĩra acio nĩo makomagia magĩũkĩragia mũndũ acio nĩo makomagia magĩũkĩragia mũndũ rĩu kamĩtĩ ĩyo yothe nĩyo mũndũ agathomera ũndagĩtarĩ ĩni wa gũgũkomia ũngĩgĩthiĩ ũthiĩte wage gũcoka mĩaka mĩingĩ mũno rĩu nĩwe gũtwarithia mbere nĩ akũgonia kũgonia bethe no ũthĩnjwo higo ũtagonetio biũ atĩ no ũrĩ o around aca no nginya ũkorwo wĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo rĩu andũ nĩ maraheo ciana no makagonio nuthu koguo nĩ ndĩrenda kuona mwana wakwa ndakaiywo higo ĩ igũrũ higo ĩ igũrũ mũndũ agonio auge higo yakwa mũtigakie ndĩmĩrorere no rĩu wega wa higo surgery ya higo ũrĩa ĩkagwo rĩ ciĩkagwo ciothe spontaneously so ũyũ ũrarutwo ta rĩu gwitũ twĩkaga thieta igĩrĩ ikuhanĩrĩirio ũguo inyitithanĩtio nĩ mũrango manjagia na ĩrĩa manjagia gũthĩnja ũrĩa wakũrutwo makehutia indo ciothe iria magatigio gũtinia magoka wa gwĩkĩrwo makeheria indo ciothe naho harĩa arenda ĩkĩrwo ya gwĩkĩrwo ĩkĩragĩrwo haha hakuhĩ no ya tene ĩrĩ oho cia tene tũtirutaga tondũ kũruta icio cia tene nĩ surgery nene mũno gũcienjera harĩa irĩ nĩgetha ũtinie wega na ũtinie mĩkiha ũtagũtiga ĩmwe kĩ-bleed na maũndũ ta macio unless ciĩna kĩndũ kĩratũma irutwo ta cancer kana kũrĩ mwe inyitagwo nĩ indo ciĩtagwo cyst gĩgatuĩka kĩnene gĩkanyihĩrie ĩno ĩngĩ space icio itigagwo hau cikare o hau tondũ gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũciruta so nĩ gwetherwo yethagĩrwo gacĩra rĩu ĩno ĩngĩ rĩ ĩkĩragĩrwo haha nona haha mũcibi ũgeraga hau nĩho ĩkĩragwo mũno mũno tũkĩraga mwena wa right haha yekĩrwo ĩkanyitithanio nake na mĩkiha ĩrĩa ĩ hau ĩhĩtũkĩire hau rĩu test ici ciothe tũgwĩkaga icirauma 200,000 tũrarora nginya mĩkiha ĩyo harĩa tũgekĩra nĩ hega harĩa ĩraumire ĩno ndũĩ kũrĩ higo ĩ mĩkiha 3 mĩkiha 4 icio ciothe nĩcio ikoragwo mũkarora rĩu mũkarora up front na no nyuo mũrekĩra test ti gũtũma mũndũ atĩ mũgacoke rĩu nĩ in house nĩ in house test tũtarekaga rĩ no ĩmwe ya matching ĩyo ũraigua tũreta ya cross matching ya kũrora kana nĩ mũhanaine na mũndũ turatũmaga nja South Africa kana India no rĩu macini ya gũthima rĩu ĩ kũu Kenyatta no nĩ kwanjia kũruta wĩra ihinda rĩtarĩ haraihu rĩu ĩyo no tũratũmaga nja cingĩ ciothe ciĩ thibitarĩ rĩu no gũtũmwo department ĩrĩa arehe rĩu mũthenya ũyũ gũgaikarwo thĩ rĩ gũgaikarwo thĩ test icio ciothe ciĩrorerwo wa gũthĩnja korio mĩcibi ĩyo nĩ wona nĩ mĩega nĩ ũkahota gũtinia akauga ĩ wa kũgonia ngoro ĩyo nĩ njega is a meeting ĩtagwo transplant meeting na nĩ documented atĩ mũndũ wekirwo transplant 2010 gwa Kenyatta National Hospital nĩ nguona documentation ciothe ciĩ hau na mĩcemanio yekirwo na thĩna ũrĩa watuĩkire wonekire kĩrĩa gĩatũmire tũhutie mũndũ list-inĩ tondũ nao ti andũ othe mekĩragwo higo thĩinĩ wa test ĩyo no mathiĩ ũguo mone kĩndũ kĩrehaga contraindication ta rĩu mangĩrora mauge ũguo ndagĩtarĩ akuga ngoro yaku ĩna thĩna nĩ kũbĩrũ rĩ na ngoro yagĩrĩire gũtũmaga thakame higo-inĩ a quarter of the whole blood ya mwĩrĩ waku a quarter every minute ĩthiaga higo-inĩ no na rĩu okorwo wĩna heart failure okorwo kana ngoro ndĩrahũra wega ndĩrĩtũma ũguo higo ĩyo nĩ kũgwa rĩu higo ĩno yakua rĩ tũrakĩmĩrutaga mwena-inĩ ĩgĩka atĩ ĩtikaba tũmĩtige oho rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũkorwo tũgĩka scoring kana we nĩwoka mũthenya ũyũ andũ marĩtwo haha twĩkaga PM at a time rĩmwe nĩ twĩkaga 2 mũthenya no mũno mũno twĩkaga 1 nĩ surgery ĩrastaga mathaa maigana kũruta higo nĩ mathaa 3 gwĩkĩra nĩ merĩ
mathaa matano no igua ni andu eri tofauti riu uria kurutwo no horo wake uthiri uyu uri ruta no uyu uri kira kuringanaga na policy ya center no ithue ni timu mwanya no igua aria makiria kwenjera aria marute na waya no maguthia na mbere na guthondeka haria makurehe nu riu ni timu igiri riu mundu aturagwo biu kana urutagwo hanini haria ringirire ni tuge ni ta almost 10 centimeters hau niho hagutinio haria gwikirwo ti kwahurania ni kwambura mundu acha ti kwambura riu niho ikiragwo riu hindi no ya gwika test kiuria kirio kuritie ati kwina caregiver ri ni twendaga gwikira higo mundu ugutuika independent tondu ungitwira ati tugugwikira higo no nie ndigutaragira ndawa ri ingirega nduona higo yo ndikuruta wira riu twendaga mundu ungirugamirira na thii na mbere na maisha make tondu ona thi cia kuraihu iria cithiete na mbere ciugaga you must be able to be productive in the society again oguo angikorwo we ucokerere wira uria urarutaga ucokerere wira iyo ni ikoragwo the essence ya transplant ucoke na wira waku na mbere na oguo korwo ndungicoka wira-ini ucio urabatara andu eri makurorage ri ndukoragwo ri candidate mwega ni andu mathiaga wobici ona utangikimamenya ona thaici ugukimono ha TV-ini ari agoko kiliniki nathie na mbere na wira wake acokaga andu amwe ni moragia muno kiuria twamera horo wa transplant uguo ndigokaga dialysis ni tondu riu ni wauma dialysis-ini na wina higo njeru iraruta wira uguo ndurekaga ndagitari ni ciikaga review higo icio riu ni cio bata wa kiliniki kiria ngwirire itobire let's assume mundu ni eko transparent muthenya wa mothe tatutware rugendo ruria weri gutuika involved tondu ukiambiririo na kuria mbere no ni akirutwo mundu ni okire twajirie na mundu ni oka na twamwira twamuhe uhoro ati turenda abauke na andu anyu othe tumerethere rugendo ruru ya ruhana ma decide kana ni makuhota kana matikuhona the involvement that is there na tumere atiriri onokorwo wina brother ithathatu no tuthime brother ya mbere twage tuthie brother ya keri matikeyurie kana ni kurega araregire nikio mathie hari ni mucemanio ucio wikagwo wa mbere ni kansora tugakorwo twi hamwe test ni ciathira ni twathie mucemanio-ini wira wakwa ni kuiga list first finish first served uri urarikirie mbere niwe tugeta next abuetitwo ni uri ungi ni ekwo higo muthenya wa guka mundu akomaga wodi thiko ithatu before ugekirwo thiko tumitaga day 0 ugekirwo hiko day 0 ukainuka day 8 na ndo kiumia na thiko imwe kiumia na thiko imwe riu wainuka the following week uguka daily tutieraga mundu ikare thibitari tondu ni waririkana ni tugire immunity ni ikurukagio ni ndawa ndu wa merimu na menye thibitari cihuirie andu arwaru no ume na kindu tauma nakio riu twendaga tumainukie mucii mundu umage mucii na ajie ku get back to their own system riu aguka o wiki daily 1 week the following week wiki maita meri tugathi tukiraihagio uguo but after 1 year ariukaga maita matatu mwaka itiga guka riria aroka kuoya ndawa kana akorwo na gathina agoka kuona niguo agoka kuona ndio ne kuigo isolation acha hindi arakire kiliniki riu ni kiliniki hindi no mwarekania nake riu kira gitumaga wone ti andu ingi mekaga transplant ni very involving aikaraga tariu kuria kirwo mundu wa higwa aikara ari wika rumu iyo kana onokorwo mena ungi mekirirwo muthenya umwe ti uri wekirirwo last year mari rumu imwe na wathithia tondu ni aramenyererwo muno tondu ndawa ni hindi iri iguru uguo na chance ya kuona infection ni high uguo akoragwo ari segregated tariu twina wodi ngima irakirwo ya transplant peke yake arikaraga wike wodi ino neno engi ni ara maraheanire thank you na twenda kuga maundu maya no turemwo ni kunina mothe no nginya na kimia kiga no tukorwo atiriri kira tucokie ciuria cigana ona haha ndagitari I'm Grace I had STI STI gonorrhea ni STI kwa ni STI okay I was treated with antibiotics the test ikionania ati kidney ciake ciarĩ na gĩko na ikarota uguo niguo nderirwo na akĩrwo akanyua maĩ maingĩ akiuga atĩ ena thĩna ndio kana nĩ kũnyitithania hamwe na ĩno stem cell ĩteithagia transplant na kidney na njĩra ĩrĩkũ kuna andũ angĩ marakĩũria kĩũria ciũria we nyingĩ we atĩ hi doctor as daktari kana taking calcium supplements kana irehaga kidney problems na ngorwo mutumia ni arongithia na hihi ni araigua ta marungo mena thina
cia ciuria icio no tucokerie twanjie kia mbere gĩkĩ kĩa infection gonorrhea na nĩ sexually transmitted nĩ mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ na twambe tũ very clearly tũ classify wega tuge harĩ infection cia njĩra ĩyo ya ũciari nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ. One nĩ kũrĩ the sexually transmitted kana ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa andũ kuonana kĩmwĩrĩ ta gonorrhea, chlamydia, icio nĩ imwe. Ideally icio tithiaga higo-inĩ, ideally icio ithiaga njĩra ya ũciari. Ici nĩcio gũkora igĩthiĩ okorwo nĩ mũndũrũme ithiĩ harĩ testis ithiĩ yumĩrĩre vas deferens ĩrĩa na kaingĩ ingĩaga gũtreatwo nĩ ikosaga thĩna ya urethral stricture kana rĩngĩ mũndũ akaga ũciari. Harĩ atumia ĩcokaga rũgongo ĩkaingĩra cervix nĩ ithiaga ĩkaingĩra harĩ nyũngũ ya mwana ĩgũthiĩ nyingĩ ĩcoke ĩingĩre nginya tubes iria ciĩtagwo fallopian tube na thĩna ũcio nĩ ũkaga ũkarehe infertility. Mũndũ no agĩe na pelvic inflammatory disease ĩyo nĩ kuga bacteria icio nĩ ciakinya nda yake haha thĩ na no itũme nyingĩ no form of abscess na thĩna ũcio no ũnenehe. So icio specifically ĩyo nĩyo direction ĩrĩa ĩroraga. Urinary tract ici nĩ bacteria ĩrĩa ĩingĩraga mathugumo-inĩ ĩyo nĩyo kaingĩ ĩgũthaga higo na kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ ũngĩrwara infection na mũno nĩ harĩ atumia gũkĩra athuri to mũthuri angĩanjia kũrwara infection nĩ tũkwenda kũrora nĩkĩ. Warwara infection kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ ĩngĩaga gũtreatwo nĩ yambataga na ĩgathiĩ higo-inĩ ĩga cause kĩndũ twĩtaga pyelonephritis na pyelonephritis nĩguo hihi ndikĩũĩ koguo arauga ũhoro wa kũguma kwa higo. Pyelonephritis nĩ kũimba kana nĩ inflammation na thĩna wa higo na hau nĩho wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ arwara nĩ anjia kũgĩa fever, mũndũ nĩ anjia gũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo, mũndũ ũyũ angĩaga gũthondekwo na antibiotic strong within 48 hours kana 72 hours ahota gũkorwo ICU. So nĩ ĩthũkagia higo no athondekwo ĩthire na ndĩkarike rĩngĩ wĩ sawa. Neno ya breastfeeding na calcium supplement. Stem cell ndĩmwĩre stem cell tũtihũthĩrĩte. Stem cell nĩratũthĩka. Stem cell na gĩkũyũ rĩ no tũciĩtire cells iria ciĩtagwo nyita ngũtũme, meaning cells ici ti definĩtwo role yao kĩrĩa ireka iraigwo hau cimature itirĩ handũ itangĩthiĩ na most ici wonaga harĩ mĩrimũ ta ĩra affect bones, nyamũ ta leukemia na indo ta icio. Harĩ kidneys per se itirĩ irahũthĩka tondũ wona already tũrathiĩ kũrĩ ĩgũcenjia higo handũ ha gũthiĩ stem cell. Harĩ mũndũ gũturwo nĩ irũngo akĩongithia, yes ahota gũkorwo rĩngĩ na mathĩna maingĩ not necessarily higo but even question higo gũceka nĩ raithi. Higo kĩrĩa gĩkaga no gũthiĩ thibitarĩ ũcekwo thakame ĩrĩa tugire creatinine, urea na glomerular filtration GFR na ona ĩkorwo rĩngĩ no ũkĩhũrwo mbica no mbica specifically yũkaga angĩkorwo no ũkorwo na higo cikĩroreka ironeka ci njega no function yayo nĩ thũku. So na harĩ ũyũ ũraiga calcium ĩngĩthiĩ igũrũ nĩ affectaga higo koguo okorwo nĩ ũraheo calcium supplement ndagĩtarĩ waku arũmĩrĩre calcium serum level. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mbunge kũrĩa Harũni Njoroge arĩ